Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ihũra nĩkuo timu ya MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a hamwe na aruti wĩra angĩ makoretwo magĩcemania gũthaka mathako matiganĩte. Kũringana na spika wa mbunge ya Murang'a Johnson Mũkuha, ona makĩharagĩria gũthiĩ gũcindana na kaunti iria ingĩ, mathako maya no mamateithagĩrĩria kũmenyana makĩria. Bata wa mathako mũno ti gũcindana, mũno nĩ kũmenya kĩndũ gĩtagwo teamwork. Ũngĩona kĩndũ ta football marĩa andũ 11 magĩthaka, o mũndũ akoragwo handũ hake, na ithuothe tũkoragwo tũgĩthaka mũbira mwena ũmwe. Ũguo noguo tugaga nginya kũrĩa county assembly, tũrĩ andũ amwe, kũrĩ arĩa me committees ngũrani, no ithuothe tũkoragwo tũkĩrora ũndũ ũmwe wa wagĩrĩri wa county itũ. Ũkĩringithania na mbunge cia nahau kabere, mbunge ya rita rĩrĩ atumia maroneka kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene, ta ũrĩa MCA wa Kĩmorori Elizabeth Wambui aratarĩria. Atumia nĩ merutĩire na njĩra nene na nĩ maparticipatĩte na kwĩrutĩra kũnene. So nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ mbunge ya Murang'a, tũrĩ othe the entire members ona staff matongoretio nĩ clerk. Nĩ ndĩrona mbunge ya Murang'a nĩ ĩrutĩire mũno ihinda-inĩ rĩrĩ unlike mahinda mau mangĩ. Meharĩrĩria maya no mahotete gũkũrana ma MCA na aruti a wĩra arĩa mena taranda ciagĩrĩirwo nĩ gũkũrio, no ũyũ nĩ Kibe wa Sarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Nĩ tũrahota ku identify members amwe aitũ me thĩinĩ wa mbunge magĩthaka na njĩra njega thĩinĩ wa timu itiganĩte ta football, kona kwĩna athaki ega mũno, thĩinĩ wa volleyball kwĩna athaki ega, ndati na ĩyo ĩngĩ yothe. Nĩ tũrahota ku identify members o hamwe na staff aitũ nĩ marahota gũthaka na njĩra njega mũno. Timu ici cikanyitanĩra na kaunti iria ingĩ macindano-inĩ marĩa mararĩrĩirio kaunti-inĩ ya Naikuru kwambĩrĩria tarĩki 19 mweri ũyũ, na marĩ na itanya rĩa gũkahũndũka na mũciĩ marĩ ahotani. Tani thakaga mũthako wa volleyball na twĩna imani ona twathiĩ kũrĩa nĩ tũkamagũtha 9-0, na nĩnjũĩ tũkareheria andũ a Murang'a gĩkombe, na tũkareheria andũ a Murang'a ũhotani kumana kũrĩa tũrathiĩ mĩthako ĩno ya kasa. Na andũ angĩ a kũu kaunti icagi-inĩ citũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 19 nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe Murang'a County Governors Cup kahinda gatarĩ kũraihu, nĩgetha arĩa magacinda moke nginya finals nĩ tũkamahe iheo cia mbeca baribari na tũmathomithie course iria makenda o timu athaki maigana na tũhote kũmahe kĩndũ gĩtagwo empowerment. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.